Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi na ni otogothomithagia maingi megie urimi wa kiriu muno na umuthi turarongoreria urimi uyu uria wikaine ta urimi wa migunda ya ngorofa na githungu tugaga ni multi story garden. Nyitani na ithu tondu haha tugaga to kurima no ni kurima gukumia. Oria migunda irathii kunderete akenya marathii mathundurite njira njeru cia gukinyaniria urimi wao, aingi ao makiambiriria njira cia kurima na migunda ya ngorofa iria wikaine na githungu ta multi story farming. Umuthi turarongoreria migunda ino na turi kaunti-ini ya Kiambu. Dennis. Aya. Wana de. Uthie na uru muno. Ari kwega. O wega. Migunda no uraka ya ngorofa. Riu tugire atiriri. Tugire twathie miena ku turathie kwa majirani. Riu tugitigwa na option imwe ya guthie iguru. Ku no ku tutaguthumbura na mundu. Karibu sana. Dennis, undu uri ingienda kwamba kumenya ni utiganu wa mugunda uyu wa ngorofa na riria handite on bare ground kana mugunda kawaida. Utiganu wiha. Ungirora ri tungiambiriria tuge thiori ya guthie vertical no to uria tugaga twakaga nyumba cia ngorofa na nyumba cia thi. Nyumba ya thi nyumba ingiiganira andu 10 ri na wake nyumba ya ngorofa 4 ri hena utiganu munene tondu ino ya ngorofa 4 ikuiganira andu 40 na ino ya ngorofa 1 ikuiganira ino ya thi ikuiganira andu 10. Iyo noyo system ira tuhuthirite na migunda ino tondu mugunda ino haria wikarire ukona base diameter ya futi 4.5, that's 4.5 feet. Iyo niyo base diameter ya mugunda uyu. No ngitara ungicoraga square kau ga 4.5 by 4.5 ri mimera iri ungihanda mingi hau no mimera 16 uhandite kawaida. No nyende kumenya wambiriirie ri urimi uyu na niki gia gutindikiriirie muno kana niki kia mutindikiriirie muno kwambiriria urimi uyu mugaru na andu aria angi othe marahanda indo mugunda ota mutugo. Urimi wa migunda ino ya ngorofa wambiriirie guko mugunda-ini wa farming wonder na the reason urona migunda ino riu niyo rathie igitikaga over urimi-ini wa muno guku matauni-ini ni ati thaici kwina ukunderu wa migunda ta riu ithu twi Kiambu county mundu uria wina ti andu ingi mena migunda ukinyitie ika imwe, andu ingi mena migunda wa 50 by 100 which is an eighth of an acre nginya na half an acre, which whereby hau noho gugwaka na hau noho urenda kuhanda ciaku cia kuria kana cia kwendia. Riria ndaigua wagweta ati migunda ino ni yagagirira muno icigo iria ciena migunda minini, hakiri ciakwa ikahura o gicigo giki kia Mount Kenya kana guku kirima-ini tondu migunda ni thirite. Koguo no uhote gutariria na kuga na umate ni undu ungiteithiriria aikari a gicigo giki. Oguo mahinda marathie mathiite, population no irathie kiongererekaga na migunda no irathie kunderete. Also considering thaici ti andu ingi marenda guikara in the urban areas tondu ku bado no kukurio na opportunity ingi ta cia mawira ku no ku andu mararutira mawira mao na no urenda gukona na gwikuriria irio ciaku one tondu wa urenda kuria wega ngira tura advocate for organic farming. Undu ungi ni urenda guthondeka an extra coin ira twitaga ta side hustle yaku urimi-ini. Dennis, mwakire wa ngorofa ici ri kana migunda ino ya ngorofa ri mwakire wayo uhana atia kuma o haria kiambiriria na twambagiriria niki gikoragwo kiri kiambere biu? Ukihaririria mugunda waku we no muhaka uthondeke on a flat ground. O uria twakaga nyumba no muhaka no uge aiko handu ti haigananu tugaga ni kwenja kiea niguo tukorwo na foundation stable. No muhaka wambe wigananie space ground yaku wega wamiganania ri migunda ino itu ngugite ikorwo na base diameter ya 4.5 feet na wina base diameter ya 4.5 feet au ni tucokaga mathabu maria twathomithagio ma radius na diameter ugathima radius ya ukamark a center niguo hokote gukona a uniform circle tondu ngirora migunda ino ri ni ya circle niguo tuhote gukona kindu uniform na kindu kiega ri na kindu stable ri no muhaka wambe mark a center ucoke uthime 27 inches all round ugikiraga pegs no ethe tumiti turia twaguthecerera twakumaki circle iyo ucoke urutanie material no ugukorwo ugurite ya multi story garden
uke umikire on the outer side ya tumite tu o make sure ni waihuria no wambia gwikira tiri wikire tiri ginya a flash on the top ya flash on the top re pegi iria tugwikirite ri nicio ru ukumunya uingirie thiini 3 inches tondu nafasi iria iratigia ya mugunda uyu haha hakuhandira hena nafasi ya 3 inches these 3 inches nicio turikiraga thumu niho turikiragira mai na niho turihandagira uke ugicibangaga oguo ginya riria ugukinyia haha iguru undu ungi tutitukanagia tiri wothe na thumu tondu toria uwi thumu ni uthio ka decompose undu ucio ungi ni turenda gu conserve at least go save tondu ungitara gwikira thumu mugunda uyu wothe ri ni ugugu cost ni uroka at a cost koguo uria twambaga gu set up na tiri mutheri to set up na tiri mutheri guku miena-ini gukuru nafasi ici twatigia cia kuhandira ri nicio tukaga tuga scoop 3 inches downwards tuga scoop all round tiri ucio niguo tutukanagia na thumu twatukania na thumu wega tugoka tu backfill haha ringi muitiririe kana njira cia guitiriria mai cia migunda eno ututaririe urahuthira njira iriku we na ni njira iriku cingihũthĩrwo na kũirigate migunda eno ni kuri njira specific iria cingĩingĩrana muno kana cingĩaganĩrĩra na ũrĩmi ũyũ wa ngoroba migunda eno mimera itu ya kũra ta rĩu ona strawberries urona haha ri ona tiga thũkũma cia kũra ri ni ciroka cikahumbĩra ga space gaka ga kũhandĩra na eka create ka environment karia kara reduce rate ya evaporation koguo mai maitu matira evaporate nayo ni iratuteithĩrĩria gu come up na different systems cia irrigation one of the system tuhuthagira ni kuhuthira a watering can no uke uirrigate kuhuthira a watering can ugoka uhete mai all around woka unyunyiziire mai guku gwa kuhandira ri ni conserve mai to no antugire hara ni reduce rate evaporation undu ungi ona ngirora ri guku gutire na ria ringi gutire na ria ona turia ni tunini tu twakumunya na moko tondu mimera yo ya form ga canopy karia ri gutire weeds cikukura rungu rwake rwa mimera itu no huthire hose pipe uga connect gitapu-ini yaku ugoka unyunyiziire kuhuthira hose pipe na the other thing no huthire drip irrigation system ino urona twikirite haha niyo twitaga drip irrigation na the reason turahuthira drip irrigation undu wa mbere ni teithagia wira ugakorwo wi raithi ku manage tondu riu ungiuga ni kuhe ici ciothe mai ni a bit time consuming the other thing ni tura avoid mai maria taru he mimera no ya strawberry mimera ya strawberry ndiendaga muno guitiririo mai guku mahuti-ini no uguo twikirite mai manyururukagira guku wori-ini magathie tiri-ini direct mateko interfere na mimera eno itu ya strawberry he mundu ungiuga ni akuremererwo ni urimi tondu ndakiri na tiri uria wagiriire kana mugunda wake nduri kundu kwina tiri uria mwega na urimi ta mutariri iguru rigi ati urimi uyu ni urimi ona ungikua tiri kuma handu hangi no urehe no thondeke mugunda waku hau taru customer aitwara tuthondekagira migunda eno ri aingi ni uthio gakora me in the urban areas urban areas ugakora taru tiri uria muingi wonekanaga guku urban areas matauni-ini ni black cotton soil na black cotton soil ni tukuaga riria kurite muno ni imbaga na igathukia thingo cia migunda eno itu undu wa keri riria kwara muno ni watukangaga na ugakora ona ndura kuringana na uguo ratukanga mimera itu ndi gu perform wega tondu na tiri woma biu ri no miri itu ndikuhota gupenyeza kuria tiri-ini wega riu ria twikaga ni tu advise mundu wothe utari na tiri wa red soil kana loam soil no a source tiri kuma kundu kungi wa red soil tugaga ona ngoroba iria tugiikaraga ni ikire the maximum number ya irio ngigiaka riu nakuo guku no nyende kumenya ngoroba ici ciakwa cingithie ha hari itangikira migunda eno ya ngoroba no uthie as high as 8 layers ngoroba 8 no the standard garden iria tukoragwo nacio ciko cina ngoroba 6 the reason cina ngoroba 6 ri ni height iria murimi ekuhota ku manage gutikira care of ndirona iratathi ngeciria no iratathi ria nylon riria ria kawaida tatari iguru rigie quality ya iratathi riri na uria quality iteithagia gutuma ati mugunda ni watura material no thondekete migunda eno ya ngoroba kana the multi story gardens ikoi undu wa mbere ni UV treated koguo ni kumaanisha ni irahota ku withstand changes cia weather
na nĩ very tough material ũngĩona ĩrahota kũhold tĩri ũyũ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũkuaga tĩri 1.25 tons ya red soil. Rĩu no njuge material ĩno tũrahũthĩra it's a durable material na nĩ material kũhota kũmĩhũthĩra for a long period. Mbura no ĩriura ĩrĩ nene kana ĩrĩ nini, ndiũĩ ũtwaranaga atĩa na mbura, na ndiũĩ kana hihi mbura yuraga ĩgacoka ĩkandiga ningĩ ĩngĩthondeka mũgũnda ũyũ o rĩngĩ gũthiaga atĩa? Tĩri ũrĩa tũ-advocateaga kũhũthĩra nĩ either loam soil kana red soil. The reason tũreka ũguo nĩ ũndũ wa stability ya garden ĩno itũ, na ũngĩrora tĩri wa black cotton ũrĩa ũbehaviaga nĩ wĩimbaga mũno nĩ ũndũ wa maĩ. Koguo ũngiurĩrwo ũthondekete na mĩgũnda ĩno na tĩri wa cotton rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkore mĩgũnda yaku nĩ yathũkanga nĩ ũndũ wa tĩri ũcio nĩ wĩimbire wathũkia walls ici kana yambia gũtilt. No ũhũthĩrĩte red soil kana loam soil, mĩgũnda yaku ona kure mbura nene atĩa ĩgũkorwo ĩrĩ o intact na hatirĩ ona mũmera ona ũmwe ũgũtuĩka affected nĩ kĩndũ ta waterlogging, tondũ maĩ nĩ mahotaga kũ-distribute evenly kwĩ ngoroba ciothe. Naguo ũtiganu kana spacing ya mũgũnda wakwa na ũrĩa ũngĩ ũthiaga atĩa? Standard spacing ya kuma mũgũnda ũmwe nginya mũgũnda ũrĩa ũngĩ twĩkĩraga futi 2, na twĩkĩraga futi 2 tondũ ũngĩrora gũkũ mũndũ nĩ arahota kũmanuva wega, nĩ ũkũhota kũhĩtũka nginya na wheelbarrow rĩrĩa ũrathiĩ gwĩkĩra thumu kana ona ũkuĩte bucket ũgĩkĩra thumu, na rĩrĩa ũragetha ĩgakorwo ĩ raithi ũkĩgetha. Rĩu twĩkĩraga spacing ya a standard ya 2 feet from one garden to the other. Tĩri ũyũ nĩ ũcenjagio? Tĩri ndũcenjagio, kĩrĩa twĩkaga tũthiaga na mbere na tũkĩongagĩrĩra thumu ũrĩa tũkaga tũgascoop gũkũ o ũrĩa twĩkĩte tũkĩhanda. Wa scoop icio inji ithatũ ĩrĩ ũgatukania na tĩri na thumu wega, tĩri ũcio na thumu ũkaũcokia. No tĩri ũrĩa wĩ gũkũ thĩinĩ ũcio ũgũtũra wĩ intact, tondũ the main purpose nĩ ya kũhold garden ĩno into this position. Kĩũria kĩa durability kana mũikarĩre kana gũikara kwa mũgũnda ũyũ, nĩ ũgũikara na ũgũikara ihinda ta rĩigana atĩa hihi ũngĩũrĩagĩra? Tukiaria ũhoro wa durability ya mũgũnda ũyũ rĩ, mũgũnda ũyũ tũrĩ ũyũ wa Farming Wonder wambĩrĩirio mwaka wa 2013 na rĩu 2024. Koguo nĩ kũmaanisha mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo in production for the last 11 years, na ĩyo nĩ ĩrakuonithia ũrĩa mĩgũnda ĩno ĩrahota gũ-transform industry ĩno ya agriculture, considering ũndũ wa mbere mũgũnda ũyũ nĩ ũkũhota kũ-manage wĩ mũndũ ũmwe kana mũrĩ andũ erĩ, tondũ nĩwona ũrĩa tũkugĩte ti labor intensive, tondũ the only purpose tarĩu thaa ici ũguo ũrona tũ-automatĩte irrigation, wĩra mũingĩ rĩu ũkoragwo nĩ wa pest management, ĩgakorwo na harvesting na rĩu kũ-make sure maũndũ mothe nĩ marara nĩ mũgũnda. Ti mũgũnda ũrabatara andũ aingĩ mahote kũũrani, he mũndũ ona ũngĩenda kũrĩma na ndarĩ na mũgũnda. Wĩna mĩgũnda ĩno rĩ, no ũthiĩ ũkombore mũgũnda handũ no ũmĩkĩre, na angĩkorwo ũkomborete mĩaka 2 kana 5 rĩ, nĩ ũgũkorwo wa maximize. Tarĩu ũguo tũkugĩte with a 50 by 100 nĩ ũgũkorwo na production years from 1.5 acres in terms of production. Koguo no ngĩthiĩ ũkombore mũgũnda handũ for 2 years kana 5 years rĩ, ũthondeke mĩgũnda ta ĩno nĩ gũcokeria magetha, nĩ gũcokeria nĩ gũthondekera mbeca, na bado mĩgũnda ĩno ũmĩrutanie wega, ũthiĩ mũgũnda-inĩ ũngĩ na ũmĩthondeke na ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ na kũmĩhũthĩra. Koguo ti mũgũnda atĩ wathondeka haha atĩ na nĩ mũgũnda tuge wa gũkombora ndũngĩhota gũthamia. Ũyũ nĩ mũgũnda ũngĩhota gũthamia na ũthiĩ na mbere na ũrĩmi waku. Na rĩu Dennis, no nyende rĩu tũingĩre mbeca-inĩ, na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda ũtũtarĩrie ndagĩka ĩno Dennis nĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũtigagia? Ũrĩmi ũyũ nĩguo twĩtaga agribusiness, na tũngĩta ũrĩmi agribusiness nĩ kũmaanisha hena biacara ũrĩmi-inĩ ũyũ. Tũcoke he mathabu-inĩ ma the plant population ĩrĩa tũrauga mũgũnda ũyũ witũ ũrahold. Ũndũ wa mbere tugire mũgũnda ũyũ witũ nĩ ũkũhold mĩmera ya vegetables 120 from the space ĩrĩa ĩngĩraholdire o mĩmera 16 peke yake. Na in terms of production, weekly production ya mũgũnda ũyũ angĩkorwo nĩ ũhandĩte kĩndũ ta thũkũma kana spinach, nĩ ĩrĩkũheaga an average of 7 kgs to 9 kgs wa ũmanage wega. Nĩ kũmaanisha ũngĩoya kilo icio na tuge an average of 8 kgs rĩ, ũmultiply na the market price na location ĩrĩa rĩ, nĩ ũgũhota kuona the return ĩrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩkũheaga in terms of weekly. For instance, Nairobi rĩ, thaa ici ũrakora kilo ya nyeni nĩ ĩrakinyia nginya ciringi 50.
Koguo nĩ kũmaanisha twĩna kilo 8 kuma kwĩ mũgũnda ũyũ ũmultiply na ciringi 50 iria ũrenderia consumer, ũgũkora mũgũnda ũyũ nĩ ũgũkũhe ciringi 400 o wiki. Na wĩna mũgũnda ũyũ nĩ kũmaanisha ciringi 400 with also depending with the space area wĩnayo rĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ ũmultiply returns ciaku. Ũtiganu wa umithio wa ũrĩmi ũyũ na rĩrĩa handĩte itarĩ mĩgũnda ĩno ya ngoroba, ũtiganu wa profits ũhana atĩa? Ingĩka mathabu ma mũgũnda ũyũ harĩa ũraikarĩra rĩ, tũkugĩte ũraikarĩra space ya ũngĩhanda the conventional way, you would only do only 16 plants ka space-inĩ kau. Na agĩkorwo mĩmera igana rĩa 20 nĩyo ĩrakũhe kilo 8 rĩ, nĩ kũmaanisha mĩmera ĩrĩa 16 rĩ, ona kilo 1 ndũrakinyia. Koguo kana basi kau rĩ, tuge ona nĩ gagĩkũhe ciringi 40. Mĩmera ya 18 yakũhe ciringi icio 40 rĩ, comparing the 400. Koguo nĩ ũrona nĩ ũrahota kũ maximize space iyo maita 10. Tondũ tuge ona ciringi icio 40, it's now the 10% of what you are now getting from the multi-story garden. Nĩ mĩmera ĩrĩkũ ingĩhanda kana tawe gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ waku tũtarĩrie ndĩna kĩna tondũ ndĩrona wĩna variety, wĩna indo nyingĩ biũ, nĩ mĩmera ĩrĩkũ ingĩhanda kũhũthĩra mĩgũnda ĩno ya ngoroba? Mĩgũnda ĩyo nĩ ũkũhanda mĩmera tofauti. Nĩ ũkũhanda mĩmera ta ya strawberry ĩrĩa mũrona gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩ ũkũhanda mĩmera ya thũkũma, spinach, managu, terere, a variety of vegetables. Na as a farming wonder nĩ tũrĩ ona mĩgũnda ĩngĩ mĩnene, mĩgũnda ĩrĩa ũngĩhanda mĩmera ta cabbage, ũngĩhanda broccoli, ũhande gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ, ũhande hoho ici twĩtaga carrot, capsicum, tondũ mĩgũnda ĩyo nayo nĩ tũmĩthondekete in such a way that ĩna nafasi nene ya kũhandĩra. The only thing ũtangĩhanda mĩgũnda-inĩ ĩno no kĩndũ kĩrakũra ta mũtĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka mĩmera ĩno yothe ũhandĩte gũkũ rĩ, nĩ ũrĩkũ ũngiuga onawe nĩ wonaga ũgakena? Nĩ ũrĩkũ ũkũheaga the most profits? Category itũ ya high value crops nĩ strawberry, na strawberry ici rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũhotaga gũtũhe kilo 1 ya matunda ma strawberry o wiki, ĩrĩa kilo 1 thiaga gatagatĩ ka 400 nginya 600 depending na ũrĩa thoko ĩhana. Nĩ tũhandaga thũkũma, managu, spinach, icio nacio no nĩ twendagĩria, hena andũ magĩraga gũkũ magathiĩ kwendia grocery-inĩ, na nĩ tũthiaga tũgĩcicenjanagia ũguo also depending na seasonalities ũrĩa cihana. Na indo nĩ kĩmera kĩrĩkũ kana nĩ mũmera ũrĩkũ ũngiuga onawe wagũkenirie ũkĩhanda kĩmera ũkĩigĩrĩra onawe ũkĩigua nĩ waumĩra ta arĩmi arĩa angĩ monaga wega? No njuge strawberry nĩ fetchagi good returns thoko-inĩ, tondũ strawberry kĩndũ kĩa mbere ti andũ aingĩ maramĩrĩma, na demand yayo ĩkoragwo kuo throughout. And the other thing, mũmera ũyũ nĩ mũmera ũrĩa tũngiuga ũheanaga matunda throughout the year from January to December. Thogora wa gwaka ngoroba ĩmwe kana ngoroba ĩno ũthiaga atĩa? Ndĩrabatara mbeca cigana nĩgetha hote gũkorwo ngĩaka ngoroba ĩno? Cost ya gũthondeka mũgũnda ũmwe rĩ nĩ determinagwo nĩ different factors. Harĩa tũkĩambĩrĩria nĩ tũkugĩte ũhoro wa tĩri. Hena mũndũ ta rĩu gũkũ nĩ kwa red soil, koguo gũkũ ũgĩthondeka mũgũnda the cost is a bit lower, tondũ ndũgũkorwo na cost ya kũgũra tĩri. Mũgũnda ũyũ ũmwe rĩ tũthondekaga na ciringi 2000 ũrĩa tũkaga nginya tũgagwĩkĩrĩra, na bado nĩ tũkoragwo na option ya we no tũkwenderie mũgũnda ũyũ na tũkũhe manual ya guide ũrĩa ũngĩthondeka mũgũnda ũcio ũrĩa tũgũkwenderia na ciringi 1500. Tũkĩhanania ciringi 2000 ndahũthĩra gwaka nyamũ ĩno, return on investment yakwa kana gũcokerio hathara ĩrĩa ndathiĩ nĩguo gũkinyanĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka, ona tũkiuga nĩ a classical example ya mũmera ta ndare iria ndahanda? Kĩndũ ta strawberry, in fact within the first 3 months nĩ ũgũkorwo recoupate investment yaku, tondũ ũndũ wa mbere strawberry ona wahanda nĩ gũtake 75 days for you to start now harvesting. Koguo nĩ kũmaanisha mĩeri ĩno ĩrĩ na nuthu rĩ ũgũkorwo ũkĩmĩrera nĩguo ĩkinye handũ ha kwambia kũgetha. Na rĩu yambia kũgetha within a month nĩguo tuona angĩkorwo nĩ gũkũhe nĩ ĩrakũhe kilo 1 o wiki ĩrĩa tũramĩhe a minimum of 400 rĩ, you only need around
5 weeks for you to recoup the entire amount, the entire investment ili okore uigirire ha. Na Dennis guhete wira wa kunjakira ngorofa eno ri ngwe ihinda rigana atia kurikiririo ngorofa eno ukumiaka na ihinda rigana atia? Hena different factors iria tugiuga cingihota ku dictate the duration. Kindu kia mbere ni materials, tugeta thumu, teri kana wi on site. Also ground ya haria harasetwo mugunda uhana atia. No agikorwo ni handu he level wega ri migunda teno na no twikire migunda 50 per day. Kuringana nawe mimera eno no ehuthike greenhouse kana migunda eno no ehuthike greenhouse? No ngorwo ndina greenhouse yakwa na ngwite unjakire migunda eno thiini wayo? Twina arimi ingi tuthondekeire migunda eno thiini wa greenhouses, na muno mararima mimera ya strawberry tondu niyo turuga niyo the high value crops na niyo ina returns cia iguru. Koguo migunda eno taru wina greenhouse ya 8 by 30 ri ni hotaga kuiganira migunda eno 60 thiini wa greenhouse iyo. Tutambi ni thu nene muno ya mimera na no turute murimi thoko-ini, na ndiui ngihuthira migunda eno ya ngorofa uhuthu wa ku manage tutambi kana uritu wa gwika undu ucio ri uhana atia rĩrĩa ndĩrahũthĩra mĩgũnda ĩno ya ngorofa? Ũrĩmi-inĩ wa mĩgũnda ya ngorofa rĩ ni in terms of pest and disease management ni raithi muno, tondu tura encourage farmers aingĩ mathiĩ the organic way, tondu no turageria ku encourage andu makũrie irio ciao niguo mahote ku reduce the amount of chemicals iria cirekirwo mimera-inĩ ĩno itu. Koguo in terms of pest management nitwikaga na intercropping, intercrop mimera ĩno na mimera ĩngĩ ta herbs, gĩtũngũrũ mahuti nĩ ũndũ wa ku repel insects, nĩ ũndũ wa harufu ĩrĩa, na bado ona hena methods ta rĩu kĩndũ kĩngĩ kia affectaga muno strawberry nĩ indo ta snails. Icio twina options cia kuhuthira molasses ĩrĩa tũpresaga gũkũ thĩ nĩ gakorwo attracted muno nĩ molasses. Koguo hena njĩra tofauti ona mũrĩmi angĩũka gwitũ kana angĩgũra product kuma gũkũ gwitũ Farming Wonder nĩ tũhotaga kũmũhe a guide ya ũrĩa arĩhotaga gu practice gwĩka practices icio cia pest and disease management. Ũmũthĩ ũyũ thĩ ng'ima na nginyagia bũrũri ũyũ witũ kĩrĩa kĩrahario mũno nĩ kĩgiĩ food security. Gũkorwo twĩna bũthi mũiganu, irio cia kũigana, atĩ gũtirĩ mũndũ gũthiĩ ũguo agiĩke ndarĩ na gĩa kũrĩa. Nĩũrona ta ĩno arĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya gũtigĩrĩra the country is food secure kana bũrũri nĩ wĩhũnĩtie ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩgũnda itũ nĩ kunderete mũno na nĩ tũrabatara ona ũrĩa population ĩrathiĩ increase na mĩgũnda itũ ndĩra increase, mĩgũnda itũ ĩrathiĩ na mbere ĩkunderete. Koguo no tũrabatara gũkorwo twĩ innovative, na the only option kuhuthira it's only going vertical, harĩa ũkũhũthĩra space nini na maximize your space vertically. So this is a solution to in terms of food, not only food security but food and nutrition security, tondu ugĩkũrĩria irio ciaku nĩ ũramenya ũrarĩa kĩndũ chemical free na ũngĩrora mĩrimũ mĩingĩ ona ĩrĩa ĩroka it's all about kĩrĩa tũrarĩa. Nĩ moritũ marĩkũ ũngiuga mokaga na kũrĩma ũrĩmi ũyũ, tondũ gũtirĩ ũrĩmi ona ũrĩ mwega atĩa gũtirĩ ũrĩmi waga moritũ? Nĩ marĩkũ ũngĩtarĩria makoragwo ho ũrĩmi-inĩ ũyũ wa mĩgũnda ya ngorofa? Tũngiuga challenge nene ũrĩmi-inĩ ũyũ it's all about creating awareness. Kĩrĩa tũngĩenda na no ndĩmũcokerie ngatho mũno tondu ĩno nĩ initiative njega mũno ya kwenderia andũ idea ĩno ya multi-story garden, because this is the future. Oguo tũrauga atĩ andũ aingĩ yes mena thĩna, nĩ mekwenda kũrĩa wega, nĩ mekwenda gũthondeka an extra coin from farming, no matiramenya njĩra iria njega mangĩhũthĩra ku achieve iroto ciao. No njuge ta rĩu ta Farming Wonder nĩ tũrageria mũno ku encourage andũ na kũmathomithia njĩra ici cia kĩrĩa cia ũrĩa makũ maximize spaces ciao ici mena cio nini nĩguo cikorwo cia kũmahe maciaro maingĩ. Ingiuga nĩyo kĩrĩa creating awareness nĩyo tũngĩhoya mũno na mwena-inĩ wanyu mũtũteithĩrĩrie mũno nĩguo tũhote gũteithĩrĩria andũ aya na nĩguo tũhote ku achieve food security. Ona we nĩ ndĩrona wĩ mbeũ njĩthĩ na ngwĩciria kũringana na umithio na ũhũthũ wa ũrĩmi ũyũ no kĩo hĩmbĩirie kũrĩma na mĩgũnda ĩno ya ngorofa. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria ciĩgiĩ kũingĩrĩra ũrĩmi na kũhũthĩra njĩra ta ici iria citarĩ nditũ na itarĩ na complications?
muno makirio kiririkanaga mbeũ njithi matirĩ na mĩgũnda mĩnene? Kĩrĩa ingĩ encourage mbeũ njithi nĩ gũtũgĩria tekinoronjĩ ici ciĩkuo njerũ cia ũrĩmi. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ rĩ, ũyũ nĩ ũrĩmi ũtarĩ na kuoya icembe, ũyũ nĩ ũrĩmi ũtarĩ na kuoya hũma, na nĩ ũrĩmi ũtarĩ na expenses nyingĩ in terms of management. Na ũyũ nĩ ũrĩmi ũngĩkorwo na mĩgũnda yaku mĩnini hau, mĩgũnda kuma 10, mĩgũnda 20, ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra na nĩ ĩgũkũhe returns njega na nĩ ĩgũkorwo ĩ biacara kũrĩ we. Ũguo no tũ encourage nginya aciari arĩa mena mĩgũnda, no matinĩrie generation ĩno nini tũ spaces tu mahote kwĩrera natuo, na nĩguo mahote mathiĩ makũrĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ. Thengiũ mũno Dennis nĩ gũtũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ. Na mwĩroreri wa Kayũ ka Mũrĩmi, ndĩna matĩ nĩ wathoma na wamenya ona we wĩna kamũgũnda kanini, rĩu ndũrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga kũrika mũgũnda. Dennis arĩmĩte ndare, akarĩma mboco, akarĩma mbembe ta ici na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, na haha tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkũmia. Nĩ tũcemanie kiumia gĩkĩ.